Muingi wa bururi wa Iran ni uracakaya thutha wa gikuo gia president wa bururi ucio na minister wa maundu ma nanja na andu angi mugwanja. Mutino ucio urahanikire riria president wa bururi ucio wa Iran Ibrahim Raisi arathiite icera ria kiwira bururi-ini wa Azerbaijan. Maabitha a uhonokania ni marari na ihinda iritu gukinya haria ndege yo iraguire kumana na huho nene tondu iraguire irima-ini cia rugongo rwa bururi rwa Iran. Ndege yo muthemba wa helicopter ithondekeirwo bururi-ini wa Amerika na ni muthemba wa Bell 212. Raisi uria ni wokuru wa miaka 63 athurirwo ta president wa bururi ucio wa Iran mwaka wa 2021. Akoretwo akioneka ta aratha muingi wa bururi ucio wa Iran na githuri, akihamurithia ikundi tiganite iria ikoretwo iking'ethanĩra na thirikari na guthii na mbere na kweheria meke ya atumia na airitu gukorwo na wiyathi ta wa arume. Makiria ya uguo ni akoretwo akiuga bururi wa Iran ni wihariirie kuhuthira matharaita muthemba wa nuclear maria ni ugwati kuri muingi. Uhoro ucio ni utumite gukorwo na uthu gatakati ka bururi wa Amerika na Iran, Amerika igikumithia Iran ni uthondeki wa matharaita ma muthemba uyu. Amwe a atongoria aria matumite ndumiriri ciao cia macakaya ni Prime Minister wa India Narendra Modi, mapresident a mabũrũri ma Iraq, Pakistan na Russia, na nginya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe. Ikundi iria ikoretwo ikinyitanĩra na Iran nicio Hezbollah, Hamas na Houthis ni irekereirie ndumiriri cia gucakaya na muingi wa Iran. Bururi wa Lebanon naguo ni wanĩrĩire ihinda ria thikũ ithatu cia gucakaya President Ibrahim Raisi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.